Oh yes, rwimbo rwega rugituhingurira wega tabarĩra itũ ya taũkĩrwo niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Emma na niĩ njĩtĩkaga Kathikei na nĩtwacokereria o rĩngĩ nĩgetha tũthome na tũtaũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ biological cells na haha tũkagũkũria nĩkĩ na nĩkĩ nĩcio ciũria iria tũranagia nĩgetha tũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ biological cells kana tũnyamũ tũnini tũrĩa tuonekanaga na maitho nĩtuo twĩtaga na rũthiomi rwa Gĩkũyũ tũmingi nĩ ciũmbe. Karibuni. Thengio ngatho cia mwanya mwĩroreri tũrahoka we Saturday yaku ya tarĩki 15 ĩrĩ njega mũno makĩria na nĩ November koguo nĩ kwĩnĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria mwaka na nĩ tũrakena mũno tondũ wa inyuĩ inyuothe na tũcoketie ngatho tondũ inyuĩ inyuothe ma fans maitũ arĩa makoretwo magĩtũshare arĩa makoragwo makĩraiki arĩa makoragwo magĩtũ support na njĩra nene ona kũria ciũria cianyu tũkamũnyita ũgeni mũno mũno makĩria na tũkauga atĩ haha interest itũ nĩ to make sure atĩ mĩĩrĩ itũ nĩ twemenya kana kũgĩa na understanding ya maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ mĩrimũ-inĩ tũkamenya mĩrimũ ĩno na njĩra hũthũ nĩ tondũ ciũmbe ici twaragia ũhoro wacio ciĩtagwo microbes o kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo nĩ gĩkoragwo na microbes na thero ici koguo nĩ cikoragwo ci effect nĩkĩo tũkoragwo na interest nene ya gũkorwo tũgĩbundithia maũndũ maya nĩgetha nawe ũgakorwo ũkĩ-understand na njĩra ĩgwete koguo tũkamaririkania atĩ every lunch hour nĩ tũkoragwo na tũ episode twĩkĩraga na nĩ ngwenda atĩ weka ũndũ kaũndũ kangĩgũkenia kĩrĩa tũrakorwo tũgĩposti nĩ wega ũgashare nĩ wega ũgakorwo ũgĩkorwo iona ũgĩgĩtagia arata nĩgetha makorwo magĩkĩ-understand mũno makĩria na nĩ kwenda gũtambũra andũ maigana ũna nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra itũ ya taũkĩrwo aya matũteithagĩrĩria ngĩambĩrĩria na arĩa makoragwo kũrĩa Ogi Media na Susan Kimemia na mũrutwo Joyfrey Nikwito asante sana na Julius Gĩkonyo na mũrutwo Rafael Moya na mũrutwo Jude Mohambo na mũrutwo Padieli Bise yamenya ũcio kan anjirie ndĩmũgwĩte ndĩka nĩ Mũgĩkũyũ na Caroline Nyambura asante sana Fabiana Clara na mũrutwo Isaac Mwangi na arĩa ũngĩ othe arĩa tũtanatũ kũgweta tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũgwetaga tũkĩ na program bado iria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩka nĩgetha tũgakorwo tũkĩrĩ hamwe mũno na tũkamarĩkanĩria harĩa ha YouTube share na ũrore program iria ciothe tũkoretwo tũgĩka nĩgetha kũroke taũkwo makĩria na nĩkĩo tũramĩũta taũkĩrwo rĩu ũmũthĩ ndĩratũigire ĩmwe kwĩmwe kuma ndereti-inĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ kana discussion itũ ya mũthenya ũmũthĩ na ũmũthĩ tũrenda tũrore maũndũ marĩa tũtarora maũndũ megiĩ social media marĩa andũ makoragwo makĩũria ciũria nyingĩ tondũ twĩkire dementia rĩu ũmũthĩ tũrenda kũrora kwĩ situation yakoretwo ĩkĩonekana mũno na andũ makĩmĩiga mũno na njĩra ĩtarĩ njega na gũthekerera mũndũ wĩtagwo Raila Junior. Raila Junior akoragwo ena mũrimũ fulani kana akorwo ena ũndũ ũyũ tũrenda kũũgweta nĩgetha andũ makorwo makĩ-understand maũndũ macio rĩrĩa kanua gake gakoragwo ke mwena-inĩ na andũ magĩka ũndũ ũcio no matiamenyaga ũcio nĩ mũrimũ meciragia rĩngĩ nĩ kawaida kana kũiga gwa kawaida no tũrenda tũmere kĩu nĩkĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tũmenye condition iyo nĩ ĩrĩkũ na mũthenya wa ũmũthĩ gwĩ tarĩki 15 Saturday turenda tuthome kana tutaũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgia mũndũ gwĩtwo Raila Junior nĩgetha andũ mataũkĩrwo Kĩmani andũ matige kuona tarĩ kaũndũ ekĩte kana nĩ by the way he mũndũ ona wonaga akĩenda gwĩka kĩũndũ kana arakara he ũndũ aigaga ũthiũ kana excited he kaũndũ ekaga iniũrũ kana kanua but ĩno yake nĩ mũrimũ na nĩguo turenda kũhutia ũhoro wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ point ya mbere Raila Junior adirigi na kĩndũ gĩtagwo chronic disease ĩtagwo acoustic neuroma na rĩrĩa ũkũigua rĩtwa oma ũkamenya rĩtwa rĩu oma nĩ rĩtwa rĩramaanisha tumor kana rũimbo ĩtigwo koguo neuroma ĩmaanishaga kũimba around kana harĩa nerves ĩrĩ na koguo ũgakora nayo acoustic ĩkwĩraga atĩ ĩ hakuhĩ na gũtũ koguo rũimbo rũu rwĩ hakuhĩ na gũtũ kana nerve ĩyo ĩimbĩte rũimbo rũu ĩ hakuhĩ na gũtũ na nĩkĩo hena rĩtwa neuroma kana neuroma acoustic alright na handũ mangĩenda kũmenya atĩrĩrĩ atĩ tume ĩno yumaga kũ yambagĩrĩria kũhetũkĩra thĩinĩ kana thĩinĩ wa gũtũ na nerve ici effect iyo ya nerves nĩyo ĩretwo vestibular nerve koguo ũguo nĩ kũmaanisha atĩ
tumor ĩno rĩ nĩkĩ ĩkoragwo ĩgĩka tondũ andũ aingĩ no makorwo makĩũria tumor ĩno nĩkĩ ĩkoragwo ĩgĩka ti cancer tondũ andũ no maugire rĩngĩ nĩ cancer nayo na ndĩngĩ spread rĩngĩ kũrĩ part ingĩ cia mwĩrĩ koguo ĩkoragwo ĩkĩmake nerves ici cigakorwo cina ũritũ wa kũruta wĩra kana gũtigakorwo kwĩna ũrĩa nerves ikorwo ikĩruta wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ gũgakorwo kwĩna kũgiginyana kũnene na nerves tigikoragwo cikĩruta wĩra ta ũrĩa gũbataranĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ tarĩu for example rĩ tarĩu no nyende andũ mende kũ-imagine nĩgetha ũkorwo ũkĩnyita ũrawalk gatagatĩ-inĩ kana ũrawalk barabara-inĩ and ukore kihiga kinene barabara-inĩ kirakublock atĩ ndũkahota gũthiĩ na mbere koguo ndũngĩhota kũhaki ũrĩa kũbataranĩtie okorwo nĩ kũhiũha ndũkũhota gũthiĩ ũguo nĩguo tumor onayo ĩkoragwo ĩblocketwo kana rĩngĩ ga slow signal ciayo gũthiĩ hakiri-inĩ ũguo nĩguo tũratweka example ta ĩyo ona barabara-inĩ tarĩu ũngĩthiĩ ũkore mahiga-inĩ me maingĩ ũgũteng'era ihenya ũthiaga cece koguo ũgũbatiĩ gũkinya on time ũgacererwo ona tumor ĩno rĩrakora blockage ici ũgakora atĩ ndĩrahota gũkinya signal kana ndũmĩrĩri thĩinĩ wa hakiri nĩguo na point number 4 rĩ channel-inĩ ĩno itũ rĩ tũragia nĩkĩ na nĩkĩ na koguo rĩrĩa tũroria thĩinĩ wa channel ĩno rĩrĩa tũrorania nĩkĩ na nĩkĩ koguo ona nĩkĩ na nĩkĩ koguo ona haha nĩ tũrenda rĩu tũtaũkwo nĩkĩ na ririkana nĩ twarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ genes na tũkĩarĩrĩria na instructions ciayo na ũrĩa cells cirutaga wĩra na ũrĩa kũhanĩkaga rĩrĩa kwagĩa na thĩna thĩinĩ wa instructions na koguo rĩ ũhoro ũyũ twarĩrĩirie rĩ nĩguo rĩu tũrenda explain na tũgĩthiĩ B tukauga nĩ gũkoragwo na instruction iria ciĩraga mwĩrĩ ũthondeke cell cover kana ũthondeke thero icio cigakorwo ciĩna cover nĩgetha naguo ũgakorwo ĩna cover thĩinĩ wa cell icio na koguo rĩ kĩrĩa kĩhanĩkaga rĩ mwĩrĩ ũcio wakorwo wĩna error nĩ ũkoraga gũgĩthondekwo cells nyingĩ mũno na koguo nĩ gũkoragwo na cells nyingĩ iria cikoragwo cithondeketwo na ũguo hagacũngĩrĩria gũkorwo na tumor koguo hau nĩho tumor ĩkorwo ĩgĩthondekwo tondũ o mwĩrĩ ngwĩciria mwĩrĩ rĩ ũguo twanakorwo tũkĩaria mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩ nĩ thero cigana ĩbatiĩ gũkorwo cigĩthondekwo rĩngĩ ta ithaa rĩngĩ after mathaa merĩ every ndagĩka mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya na rĩngĩ sometimes kũngĩkorwo kwĩna error thĩinĩ wa ũtoguo wauga kũngĩkorwo kwĩna error ciĩgiĩ gũthondeka thero icio kũu nĩ gũkoraga atĩ thero ici thĩinĩ wa nerves nĩho cikirĩtaga that tumor tarĩu rĩ for example rĩrĩa nerves ĩhihinyĩtwo nĩ tumor kana nĩ rwĩmbo rũrũ no ĩkorwo ĩgĩtũma atĩ signal citikũhota gũkinyĩra kũrĩa cibatiĩ gũkorwo cigĩthiĩ na no korwo rĩngĩ no cihote gũkorwo ũkĩmena atĩ weak no citũme ũthiũ waku ũkorwo wĩ weak kana rĩngĩ ĩrĩ mũndũ gũkorwo cigĩka normal way kana kaũndũ karĩa gabataranĩtie tondũ nerves ĩno nĩ yahinyĩrĩrio na thero ici zibatiĩ gũtiga signal ũrĩa ĩbataranĩtie ũgakorwo ũkĩona kwĩna complication nyingĩ thĩinĩ wa rĩngĩ ũthiũ waku toguo wonete mũndũ twarĩra Junior ũkahana toraitĩka kana wakorwo wĩ disfigured ĩgakorwo very weak or kĩndũ tũtaga na gĩthũngũ dropping koguo ũgakora kwĩna tũmaũndũ ta tũu tũrathiĩ na mbere gwĩciria that the short of it nigetha andũ makorwo makĩmenya nĩkĩ hihi gĩathire na mbere so andũ rĩu nĩ mamenya at least kĩrĩa gĩkoragwo gĩthiĩ na mbere na no twende mũno mwĩroreri witũ ũkorwo rĩngĩ ũgĩtwandĩkĩra harĩa ha comment section nĩgetha tũgakorwo tũgĩtwarana wega nawe tondũ nĩ wega ũkoragia kĩũria ĩ hihi nĩ wanyita kĩu nĩkĩo kĩrĩa tĩrĩa tũrĩkũragia oro mũthenya thĩinĩ wa program nĩ wanyita na kaũndũ kau nĩ wakamenya wanyita kĩ nĩ wega andũ magakorwo makĩmenya hau koguo rĩ number 1 conclusion Raila Junior condition ti cancer ĩyo nĩ twa conclude no mathĩna macio mothe rĩ nĩ tumor ĩkagĩa na kũhihinywo na rĩngĩ nerves iria cigĩkorwo ci thĩinĩ rĩngĩ wa cikuhĩrĩirie na gũtũ na hakiri ũgakorwo ũkĩmenya atĩ gũtirĩ signal cirahota gũthiĩ ta ũrĩa gũbataranĩtie koguo nĩ kũmenya atĩ
na madagitari good news ni ati madagitari na makao makimenya na makao understand condition ino na njira njega na mundu ucio giko gitiritu na gusupport wega ri andu ni makao makikara muturire wa nomo koguo no acokererie na njira ria yagirire koguo ni wega tushire video ino nigetha andu ingi makao makimenya niki githi na mbere tuthie na mbere guthomithania maundu megie thero cubini ni itonekana na gicutaga cells and microbes na nikio tu interested gukorwo twika maundu maya mothe na tukimaririria thiini wa program ino koguo ngatho cia mwanya we wa share we wa comment twacokeria ngatho we wa comment kwa Ugi Media twacokeria ngatho we wa comment kwa tunyamu twi muoyo twacokeria ngatho na no comment maita maingi kure kwa tunyamu twi muoyo tondu ku ni kuhota gucokerio na njira ya haraka nigetha mundu mothe makoma makiri saba nyita ukimani wa ema na ni nditeka kathike na ungikorwo wina murimu wothe kana kiurio giothe ungienda kuria uria ni ugucokerio tucamanie haha ringi o Saturday bye bye tucamanie Saturday uko wina kiuria giothe no guthina mbere gutwandikira getha ni twakorwo tugigucokeria na njira njega ngatho cia mwanya bye bye